Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩtanambĩrĩria, tamba ũikie maitho mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ ũrona mũtambũrũko wa ndũma? Nĩ ũrona mũgũnda wa mananathi? Rĩu ona ndwakĩmenya inanathi rĩkũraga na igũrũ. Tarora mwena ũyũ ũngĩ wone marigũ makuĩte gũkua. Gũkũ kwĩna ũrĩmi mũnene mũno ũrathiĩ na mbere nginya wa ng'ombe, mbũri na ngũkũ. Mwene ũrĩmi ũyũ mũciĩ-inĩ ũyũ mwena wa Gakoe, Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ mũthuri ũyũ ũronekana ena wathe, Francis Macharia, na ũyũ menake nĩ mũtumia wake. Tareke etambũrũkie tondũ ona ũrĩmi nĩ aũtambũrũkĩtie. Wathe wakwa nĩ accident yanyitire ngĩtuĩka paralyzed. Ndĩna mĩaka 26 rĩu right now. No nĩ ngeretie gũikara ũguo na mathĩna nginya ngĩona nyanjĩrĩrie kwĩrutĩra wĩra wakwa wa mũgũnda. Ona hana ũguo ndari. Ona ena wathe, andũ matarĩ na wathe nĩ monaga gwa kũroka nĩ ũndũ wake. Nĩnĩmaga mananathi, nĩnĩmaga ndũma, na ndĩna ng'ombe ta 5, na ndĩna mbũri, na nĩ nyandĩkĩte andũ ta 6. Kwĩ mũndũ wa ng'ombe ũtuaga mahuti, ũcio nĩ wa gũtua. Kwĩ mũndũ wa gũkama, ũcio nĩ wa gũkama. Kwĩ mũndũ wa kũrĩmĩra mananathi, ũcio nĩ wa mananathi. Kwĩ mũndũ wa ndũma, ũcio nĩ ndũma. Ona igĩragwo haha ndũma, igatwarwo Naikuru. Wathe wakwa rĩrĩa ndeĩtĩkirie, ndaikarire ta mĩaka 5 iteĩtĩkĩtie. No rĩrĩa ndeĩtĩkirie nĩguo ndanjĩrĩirie kũruta wĩra wakwa wa kwĩĩtĩkĩra, na ngĩona niĩ ndihana ũguo ndĩ na wathe. Hana ta andũ arĩa angĩ mangĩrutĩra wĩra, tondũ no nyandĩkĩte andũ, no ndĩmaheaga mbia. Andũ a wĩra nĩo mangoraga tondũ ndimatunyaga mbia ciao. Nĩ ndĩmeraga ũguo ndariĩ, matikone ũguo ndariĩ ta iguaga kũmahe mbeca ciao. Ona ndĩmaheaga mbeca nyingĩ gũkĩra andũ arĩa magũrũ maramahe. Nĩkĩo manyũmbagĩrĩra gũkũ, tondũ o mũthenya nĩ hũthagĩra kĩndũ 5,000, nyihĩtie mũno nĩ hũthagĩra ciringi 800. Agĩa wathe atuire itua rĩa gũtambũrũkia magũrũ na moko erutĩre wĩra. Nĩ ndaikarire mĩaka 5 itakwĩĩtĩkia, no thutha wa ũcio ndaikara mĩaka 5 nĩ ndeĩtĩkirie, ngĩanjia kwĩrutĩra wĩra wakwa gũkũ mũciĩ. Ngĩanjia kũiga ngũkũ, ngiuma he ngũkũ, ngĩthiĩ he mbũri, ngiuma he mbũri, ngĩthiĩ he ng'ombe. Ng'ombe nĩ ta iria nyendagĩtie ũguo ng'ombe. Ndĩna ng'ombe 5 gũkũ, na ndĩna mbũri, na ndĩna mananathi, na ndĩna macani, na nĩnĩmaga ndũma. Andũ acio mena kũu nja mena mawathe, ona arĩa matarĩ na mawathe, nĩ ũndũ wa gũikara gũkũ gũtirĩ kĩndũ makona mũheo na moko ũguo. No mũhaka mũndũ erutĩre wĩra wake, na nĩgetha one ciringi. Twĩna my brothers na ndimaroraga, no nĩ ta niĩ makĩruta kĩrĩa mararuta na niĩ nĩ ndutaga. Ndiendaga gwĩtua atĩ ndĩna mawathe, ndĩna wathe ona hanini. Ona acio mena wheelchairs mena kũu nĩ manjĩrĩrie tũwĩra twao twa kwĩyonagĩra ciringi, handũ ha gũtũra mũndũ araga rũhĩ, handũ ha gũtũra mũndũ athiaga mburoti-inĩ araga rũhĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ njiguaga wĩ mũritũ mũno ngĩara rũhĩ, na ti gũkenera, itangĩkenera atĩ kũheo, no nĩ nyonaga ngĩheo ngona arĩ ũru, tondũ mũndũ ũcio aranyona. Wona magũrũ ũguo mahana, ũkoneka ona meciria maku no ũguo mahana. Kwoguo action nĩ njega, mũndũ agĩkuona ũrĩa ũreka, ndũkonwo magũrũ maku matirathiĩ, ũkona kĩongo gĩaku no ũguo kĩhana. Tondũ andũ a magũrũ monaga mũndũ wheelchair-inĩ, makona ona hakiri ciake no ũguo ihana. Kwoguo gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka, na nĩ tũthũragwo nĩ ũndũ tondũ ũroneka ta wĩ thĩna. No nĩgetha ũtuĩke ndũrĩ thĩna rĩ, no wĩkire maũndũ action mũndũ akuonage. Ona andũ aingĩ gũkũ mũciĩ mokaga ngĩmathomithia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyonera ciringi yake, na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra wĩra wake. Nginya mĩaka ĩyo njikarĩte nĩ hotete kũiga family, gũtirĩ kĩndũ magaga ona kĩ. Nĩ nyendagia iria makĩria ya lita 30, 20, na nĩ ndĩonagĩra mbia.
riu nditindaga ngitanga society no ndimaheire ni ndimaheaga mundu ni okaga kangomba ona ni ngenaga muno ngiheana tondu mundu ucio arahe ndiramuhe ngaigua enjoyable koguo mundu ucio ndara nyona uguo ndari aranyona ngithi na maguru ngaigua ngenete muno na mundu ndakanakenere kuheo ukenagire kwirutira wira waku ukeyonera ciringi. Muciĩ wake nĩ kĩrorerwa ti wa kwĩrorerwo nĩ thĩna. Ngicoka ngĩthiĩ ũguo ngĩona mũndeithia nĩ mũtumia wakwa niwe wokire akĩndirĩrĩra nĩ andutagĩra mawĩra mothe no nĩ hotaga kwĩmanage niĩ mwenyewe ngahota ona itakũrora kana nĩonaga ciringi ngahota gũtindĩka ciana ngacithomithia ona amwe me college itakwenda kũheo nĩ mũndũ ũrathi na magũrũ nyendaga gwĩtua niĩ ona nĩ thiaga na magũrũ ta andũ arĩa angĩ ngakiuga watheri ti kwĩremwo no ũrĩa ũngĩtua ona nĩ thiaga Thĩka ngĩthiĩ ũguo ndĩna wheelchair ngakora acio me wheelchair-inĩ nĩgetha ndĩmonie matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhoya ngamaikagĩria 100 nĩgetha macoke merutĩre mawĩra mao. No ta Ngai wanjeheririe meciria magũkorwo ndĩrathi na magũrũ ngĩona ta thiaga ona rĩu nyonaga ta thiaga tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndĩna makĩria mĩaka 26 ndĩ wheelchair-inĩ no nyonaga mathĩna o ta ma mũndũ ũrĩa ũthiaga na magũrũ no nĩ nyonaga ona nyũmba ndĩnayo haha kuma 2017 rĩrĩa Uhuru aingĩrire nĩ ndendire kũmenya kana disability wakwa kana no hote gwĩka ũndũ itarateithio nĩ mũndũ ũndũ ũrĩa njiguaga mũnene wa gwaka nyũmba ya mahiga ngĩanjia gũita mahiga ndaitaga mũthanga ndakuagĩrwo na pickup ngaita mahiga o kahora nyũmba ĩyo ndarĩ nayo ndarĩ ya mbaũ ndakire ndĩ thĩinĩ na nginya rĩu ĩracoka ĩrathira na gũtuĩka ndĩrĩthirĩte wega biũ nĩ ndendire kũmenya Uhuru akiuma ndatigwo na legacy ĩrĩkũ no ti kũheaga mbeca nĩ ndendire kũmenya kana no hote kwĩyakĩra ta andũ arĩa angĩ makaga nyũmba cia mahiga ndĩ wheelchair-inĩ na nĩ ndĩkĩtie nyũmba yakwa na nĩ ngeneire ũhoro ũcio. Ũyũ ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Ndiendire kumĩra barabara tondũ twĩ thibitarĩ kũrĩa spinal injury nĩ tweragwo twĩtigĩre andũ a magũrũ tondũ no ũthiĩ barabara mũndũ ũcio agwĩka ignorance rĩũru mũno no gũtũra wĩciragia. Rĩu niĩ ndiumagĩra barabara niĩ njikaraga gũkũ mũciĩ na nĩ nyonaga ũteithio wakwa mũnene mũno gũkĩra ndĩ barabara no mũndũ okire anjĩre kana nĩ akwenda kũnjũrũria barabara akandwara ngacoka gũkũ mũciĩ tondũ nĩ gũkũ nyonaga umithio wakwa wa kũrĩma to rĩrĩa ũngĩkorwo wĩna mũndũ to rĩrĩa ũngĩkorwo we mwenyewe no hota kuoya icembe ũthiĩ ũkarĩme no ũhote gwĩciria ũrĩa ũngĩka na ũkonaga ciringi yaku. Ndĩna ng'ombe 5 na ndĩna mbũri na ndĩna mbata nĩ ndĩrarĩra ngui twana tũgui twana nĩ ndĩrarĩra na no ndĩrendia hĩndĩ ĩrĩa gũkũ mũciĩ. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene mũno. Rĩu ndendire Ngai o ũguo wanjiga ũnjige o ũguo tu tondũ nĩ nyonaga mafanikio tondũ ndithumbũraga brothers ndithumbũraga society ona ũngĩmoria gũkũ nĩ gwa kũrũria ona ndarĩ anyona ndĩ haha atĩ ndĩrenda kũmũhoya kĩndũ kana kĩ aca no ti kũigania ĩhi nĩ nyendaga gũkorwo ndiratuĩka ũguo ndari nĩguo andũ maranyona tondũ nĩ gũkĩmenwo nĩ brothers tondũ rakĩmahoya tondũ nĩ gũkĩrigwo nĩkĩ nĩ ciana ũkĩrĩ onacio nĩ ciĩkaga wega nĩ ũndũ wa kũnjathĩkĩra tondũ ona ingĩenda gũthiĩ handũ nĩo mandindĩkaga na wheelchairs. Mũtumia nĩ anjĩtĩkagĩra nĩ mwega ndingiuga ti mũru nĩ mwega tondũ nĩ ndamwĩrire andekererie atige kũnyona ndĩ wheelchair-inĩ ũguo ndariĩ niĩ ndĩmũteithie no atige kũnyona ndĩ wheelchair-inĩ. Rĩu nĩ tuge mũtũrĩre ti mũritũ ũguo mũno no ũrĩa ũngiuga mũtũrĩre nĩ mũritũ ũngiuga nĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ niĩ ingiuga nĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ no gũkua ingĩkua. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo no ũrĩa ũngĩtua mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia mũndũ wĩna wathe nĩ Ngai anyũrũragia tondũ ti kwenda gwake nĩ gwĩkora ekorire
gutire mundu utangĩnyitwo nĩ maundu mundu wi muhuro wa thi wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.